Kuringana na ndumiriri iria cabithitio ni IEBC ngatheti-ini ya thirikari, githurano kinene gigatabanio tariki 9 mwaka uyu kuri muthenya wa Jumaine. IEBC ikiheana mutaratara wa ithurano yuritie ciama cia kiuteti cineane maritwa ma amemba ao mbere ya tariki 9 mweri wa kana mwaka uyu. IEBC ikahitukia maritwa maria marahuranira giturwa gia president kuma tariki 29 mweri wa gatano nginyagia tariki 6 mweri wa gatandatu. Ihinda ria kwihurira ndebe kiwatho, IEBC igathikite kwambia tariki 29 mweri wa gatano nginyagia mweri wa kanana tariki 6. Mathaa ma kambeni ni kwambia thaa 1 cia rucini na kuhinga thinashara ya hwaini. Afitha wa thirikari urenda gukahuranira giturwa o giothe githurano-ini abatie gukorwo atigite wira mbere ya tariki 9 mweri wa keri mwaka uyu. IEBC yuritie muingi o undu umwe na aria marahuranira iturwa kuiga thayo na gwithemana na ciiko kana miario ingicogera ngui mbere, hindi na thutha wa githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.